Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ hũndũrĩte itua rĩa gũtwara maabitha a UHC kaunti-inĩ mweri ũyũ na kũmandĩka gĩa biũ thutha wa gĩikaro kĩa mĩario ya ũiguano gatagatĩ kayo na kanjũ ya mangabana. Ũũ nĩ thutha wa njikaĩkanio ya ihinda no rĩu nĩ methete kĩhonia. Ona gũtuĩka kandarathi ciao igakũnja mĩaka 5 mweri wa gatano mwaka tũrorete, maabitha ya UHC marĩrĩhagwo rungu rwa mĩtaratara ya komishoni ya kwandĩka aruti a wĩra a thirikari SRC. The Council of Governors and the Ministry of Health will work collaboratively to resolve all pertinent issues concerning UHC contracts, and we agree that their contract runs until the end, which is for most of them April, May 2026. But in this intervening period, we pay them at the SRC rates using the money that the ministry has. The transition, the issue that is pending is for us to transfer and for the counties to do permanent and pensionable. The money must be factored in and seen in the Division of Revenue Act. The next Division of Revenue Act is next year financial year. Itua rĩrĩ rĩkinyĩirwo thutha wa mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda, maabitha ya magĩkaya nĩ ũritũ wa mũtũrĩre, no rĩu kũhana ta kwĩna kamweneni gotheri, makĩhoka thutha wa bajeti ya mwaka tũrorete kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ gĩkũhingio. Ona gũkĩrĩ ũguo, kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra kaunti-inĩ ciarĩhwo thirĩ makĩria ma birioni 6 iria ibatiĩ kũrĩhwo nĩ rũhonge rwa SHA nĩguo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũrigitani hatarĩ gũtigithĩria. Currently, counties are owed upwards of 6 billion shillings in unpaid claims. The meeting agreed that all claims should be paid by 14th day of every month. We urge the Social Health Authority to expedite the payment of the pending claims to ensure continued health service provision in public facilities. Tũrorete TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.